Nĩ ũkoraga rĩu acio acio makĩ makĩ expose ũgakora mũndũ. John Waithaka ekorire athigithĩtwo nĩ mũrimũ wa meciria, ũndũ ũrĩa atendaga kumbũrĩra andũ arĩa mamũrigicĩirie, no gũkira gwake gũgĩtũma ekore ũnyui-inĩ wa njohi kwa ihinda rĩa mĩaka karũndo. Karũgano ka Waithaka kambĩrĩirie thutha wa kuma imathĩro bũrũri-inĩ wa Sudan ya mũhuro arĩ na mwĩrĩgĩrĩro kagĩna karĩa amathĩte nĩmegwĩcokanĩrĩria na mũtumia wake mahũre biacara. No thutha wa gũkora mũtumia wake na mũndũrũme ũngĩ, agĩĩkora hatĩka-inĩ ya ũnyui mũkĩru wa njohi. Depression yakwa harĩa yambĩrĩirie, I remember it very well, ndaumire gũkũ ngĩthiĩ gũthũkũma Sudan, ngĩthũkũma Sudan Juba Airport for 2 years, ngĩthũkũma wega mũno at that time, no ngiuma kũrĩa Sudan nĩ ndokire na 1.8 million na ngĩũka planĩte how I will manage with my family na ũrĩa tũgũikara. No ndĩ expectĩte ũrĩa ngũkora gũkũ, ũrĩa ngũkora nĩ ndokire ngĩkora ũndũ ũrĩa ndatũmagĩra mbia iria ndatũmagĩra asset wega ĩ, nĩ mismanagire na nĩ athũkirie. No ndaumania na hau tondũ ndecirĩtie ngĩ plan ũrĩa ũngĩra mũndũ ndĩrenda ngwakĩre twakĩona nona tũige ng'ombe cia ngirĩti, ngũigĩre wholesale na ngũre pick up. By then pick up ciarĩ raithi tondũ nĩ ũngĩagũrire 2.4 by 300,000 ngũrũ 304,000. Rĩu ndabangĩte ngũre pick up na tũcoke ndĩmũigĩre kĩ wholesale na njige nduka ĩmwe nene mũno kũu mũciĩ. No hĩndĩ ĩrĩa ndakinyirie ũguo, the plan ĩrĩa ndarĩ nayo, nĩ ndakorire a big mess ĩrĩa itangĩahotire nginya ngorwo atĩ nĩ ngũ maintain. Nĩ ũndũ wa kwaga kwĩĩtĩkĩra na gwĩtĩkia mbica ĩrĩa yamũtũngire, akĩyagĩra bata, agĩtigana na mũtumia wake, mũndũ ũtoĩ cama wa njohi nĩ kuga atĩa, agĩtuĩka mũhoithia wa kũrĩa njohi ĩrugagĩrwo, itanya rĩrĩ rĩrĩa e mũrĩu nĩarĩriganagĩrwo nĩ mũrigo wa mathĩna marĩa akorire gwake nyũmba. Ndakorera ũguo na nyũmba ĩyo ndĩaingĩrire, ndaumire ũguo ona ndakorera kĩũndũ kĩrĩa kĩarĩ ho ngĩegutĩra ũhoro ũcio. Nĩ ndaumire ona itarĩ ona kĩ, na by that time ndaingĩrire handũ ngĩingĩra kĩrabu ngĩambĩrĩria kũnyua njohi. Nĩ ndanyua njohi for almost a year na ndacenjia kĩrathi 1.8 ĩrĩa ndarĩ nayo atĩ bange wĩra. Ngĩthiĩ gũcoka akaunti-inĩ ngĩkora ona ndirĩ kĩndũ. Ndekora ndirĩ kĩndũ, ngĩkora nĩ ndanjĩrĩria kũ harass even my parent, tondũ he amwe ndanengerete ngiri ta 200, mageria kũndunya manjigĩre, ũngĩ akanjĩtia ngiri 500 ta my sister anjigĩre. No hĩndĩ ĩrĩa ndakorire iria ndatigĩtie nacio mũhuko nĩ ciagire, rĩu ĩgĩkinya handũ rĩu ũnyuire. Njohi ĩkĩmũtumumia, ciringi makĩria ma 1.5 mirioni igĩthira, mũrimũ wa meciria ũkĩmũhota, akĩambia maheni ma gũkomba mbeca kũrĩ andũ arĩa mamũrigicĩirie, na o ũrĩa ehithaga andũ, noguo meciria mamuonithagia erute muoyo. Nĩ ndakinyire handũ ngĩona no more, ngiuga ngũnyua ciringi ici 30, na ndanyua ciringi 30 rũĩ rũrũ rwa Chania thiĩ harĩa kĩambĩrĩria ndĩrekia hau, no ũndũ ũcio ũthire tondũ ndirĩ na maica rĩngĩ. By then ndĩ ndaumire ngĩona before thiĩte ĩ, ndĩ mũndũ wa kanitha mũno tondũ nĩ ndathiaga mass cia kĩroko Catholic, na no ndabangĩte before thiĩte kwĩikia rũĩ rũu, reke nyambe thiĩ njĩre batha atĩrĩrĩ, nĩ ndathiĩ. Ngĩthiĩ gũkinya ngĩamba kũnyua njohi, ngĩcererwo nĩ mass yambagĩrĩria 6 6:45, no ndacererwo tondũ kũrĩa nyambirie story, andũ manyendete mũno kũrĩa nĩ kwaria njohi. Njohi nĩ ũkoraga andũ rĩu metuaga nĩ love, but it is not love. No korwo Waithaka nĩonete mũndũ wa kũmuonia wendo na kũmuonithia marĩa mamũkorete ti ũndũ mũnene, aroiga ndangĩekorire irima rĩa mũrimũ wa meciria, ũndũ ũrĩa mũtarani wa mũrimũ ũyũ arakindĩra ũritũ. Wahota kuona mũndũ ũyũ hĩndĩ ĩyo nĩguo areciria nginya kwĩyũraga. Ona hĩndĩ ĩyo atigirwo iki, ndarenda kwaria, akirĩte ki. Yeah? Ona no amwĩre ndarenda kũrĩa, tondũ kũrĩ arĩa matarĩaga, nĩ kũrĩ arĩa makĩrĩaga mũno anyway, ũkona no kũrĩa ararĩa agakoma, ndareyoga, nĩ erekereirie, rĩu ĩyo nĩ stage ĩrĩa severe na ĩrĩa ya mũico. Na no wone nginya amwe makiuga nĩ mararota, nĩ ararota rĩngĩ, na mũno andũ acio rĩrĩa makinya stage ĩyo ya mũico wonaga akĩrota agĩkua, akĩrota akĩũraga mũndũ, akĩrota akĩgwa rĩngĩ na ngari, yani arona o maũndũ rĩu ma gũthira. Na hau nĩho wonaga hĩndĩ ĩyo kwanza arĩa makiraga mũno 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 mũno, nĩ tugaga mũndũ ũcio na ndũgatinde ũkĩmũcogotha, tondũ gũkira tugaga depression nĩ marakara maingĩrĩte thĩinĩ. Wahota kũmũhutia hingo ĩyo ĩ handũ hau hũru, wone nĩ kwagerwo ngero. Ndariri cia mũrimũ ũyũ nĩ mũndũ kwĩikaria e waika, gũkoma mũno kana kwaga toro ũtukũ, kũheana indo cia bata makĩria atarabangĩte kũheana, kwĩmena, kũmena andũ arĩa angĩ, gĩko, ũthayo mũkĩrĩku, marakara ma naihenya, gũkira mũno, mũndũ gũtinda akiuga nĩekwĩyũraga hamwe na gatagatĩ wa mangĩ. Ona kũrĩ ũguo kũrĩ depression ya ngathĩ itiganĩte. No ũkore famĩlĩ andũ magĩaga kĩ? Depression. Na nĩ wega andũ maranagĩrie na kwĩmenya makĩria mũno, tondũ kũrĩa kwĩ depression kaingĩ nĩkuo ũiguaga andũ matigaga mawĩra rĩngĩ manene mũno, matiganaga mũno, nĩwanyita? Ĩ tondũ nginya marakara marĩa rĩmwe nĩ makĩraga, wahota kũigua famĩlĩ ĩyo andũ maneyũraga. Wanyita? Kana ũkaigua maũndũ mangĩ ũkarigwo, hai, mũndũ ũcio kweri rĩ, nĩkĩ arekire ũguo? Araheana mburoti ĩyo yake? Aratigwo atarĩ kĩ? Atarĩ kĩndũ. Ĩ kũndũ, tondũ ona depression no kwaga kũgacĩra kwa meciria. Ataarani maroiga kĩrĩa kĩracũngĩrĩria mũrimũ ũyũ nĩ ta wagi wa mawĩra, wendo, ndigano cia kĩmũciĩ, ikuũ cia kĩriga ta mĩtino ya barabara kana mĩaki. Kũratuĩka kaingĩ famĩlĩ cina mũndũ ũrathĩnĩka nĩ mũrimũ ta ũyũ mamũteng'eragia thibitarĩ cia andũ agũrũku. Ndawa ya andũ acio gũgĩtuĩka no kũmahe matũ na kũmonia wendo. Clinical psychologist nĩ ega, na ndirauga psychiatrist nĩ ũru. By the way onao nĩ ega, tondũ rĩrĩa rĩu mũndũ ahana ta kũgũrũka biũ rĩ, na nĩ ate raini biũ rĩ, ũmenye no nginya aheo ndawa, no nginya athecwo cindano. No kĩrĩa kĩnjĩkĩraga kĩeha nĩ atĩrĩrĩ, wahota kuona mũndũ ũraheo ndawa na nĩ arahota kwĩyaria. Thutha wa Waithaka gũtooria mbaara ya mũrimũ wa meciria, rĩu aheanaga motaaro kũrĩ arĩa mahinyĩrĩirio nĩ thĩna ta wake. Gũkorũo na depression kana mũrimũ wa meciria ti kuuga atĩ ũcio nĩguo mũico waku. Kuona ũngĩitũrũra kũrĩ arĩa makũrigicĩirie na makuonie wendo, nĩ ũkũhota kũhotana mbaara ĩno. Waithaka arĩ kĩonereria kĩmwe kĩa arĩa manakorwo na mũrimũ ũyũ na rĩu aheaga motaro kũrĩ arĩa mathigithĩtwo nĩ mũrimũ wa meciria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.